wote, viongozi, Muslim Organization. Mwena wa Naikuru aithiramu marahukire riũa rĩkĩratha nginya kĩharo-inĩ kĩa Afuraha. Gũkũ manyitanĩra na atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩno Kĩnũthia Mbũgua ũrĩa ũgathĩrĩirie aithiramu mwena ũyũ nĩ gũtema itemi harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere. Community ya Aithĩramu gũkũ Naikuru nĩ makoretwo manyitanĩire na thirikari ya kaunti, nĩ makoretwo manyitanĩire na thirikari ya national maũndũ-inĩ makĩria ma kũiga thayũ na maũndũ ma kũrehe maendeleo gũkũ kaunti na bũrũri oro wĩ wothe. Na kuo mwena wa Meru, gavana no anyitanĩire na etĩkia aya a dini ya Gĩithĩramu na hinyĩrĩria thirikari nene ya bũrũri gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ a dini ya Gĩithĩramu nĩ maheo ibandĩ. Na sasa tutapeleka hiyo malalamishi kwa sababu kama wewe umekaa hapa, wewe ni Mkenya, wengine wameshaliwa hapa na huwezi kupewa ID, hiyo ni shinda gani? Hiyo haiwezi kubalika. Umesomea hapa, umemaliza shule hapa, umesaliwa hapa, kwa nini usipate ID na wewe ni Mkenya? Na kuo mwena wa Nyĩrĩ, etĩkia dini ya Gĩithĩramu nĩ manyitanĩire na aruna ao gũkũngũĩra thigũkũ ĩno ya Eid Fitri. Mujumbe mwamũre wa kũrũgamĩrĩra atumia bunge-inĩ ya Nyĩrĩ Salma Urendi nĩoririe atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ methe gĩikaro na manine nditimũrano ĩrĩa ĩkoretwo kuo, kuona gũtirĩ ũthii wa na mbere ũkoretwo ũkĩonekana. Ũrĩa tũngĩhoya ni atongoria all they should sit down and waangalie mwelekeo wa county ambayo the county is bigger than that, the individuals, alafu watu ni wafanye kazi for the sake of the community. Mwena wa Isiolo rwĩmbo no rũu rũgũkũyagwo makiri ma Aithĩramu marĩ kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Isiolo gũkũ barabara cirĩ na ũingĩ wa andũ. Igongona mwena ũyũ rĩgemirio nĩ atongoria a Gĩithĩramu arĩa nĩ hamwe na gavana wa kaunti ĩno ya Isiolo Godana Doyo. Gavana Godana nĩoririe etĩkia mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri nĩguo thayũ wonekane. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngedithĩria Aithĩramu othe Eid Mubarak. Njĩtagwo Simon Kife. Allahu Akbar.